Wahanire Muigai rĩ? Muigai kũhanana rĩ, kũhanana ndũire hanaine tondũ niĩ ndĩ kamwana kanini nĩ ndainaga mũno. Na nĩ ndirikanaga nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo kanitha-inĩ. Na andũ magĩtheka mũno no nĩ harĩa itakĩrĩ na ũmenyo wa ndakĩrĩ na ngwĩciria ndarĩ na kĩndũ mĩaka 7. Mĩaka kĩndũ 10 na kĩndũ ndiamenyaga ndiarĩ na ũmenyo atĩ rwĩmbo rũrũ rwagĩtiagĩrĩire kũinwo kanitha na rũrũ nĩ rwagĩrĩire kũinwo kanitha. Rũrĩa rĩu rwa Muigai. Ĩĩ. Ndainaga itarĩ tũratathi. Rwĩmbo rwa niĩ rwĩmbo rwa Muigai ndibataraga gũthoma gũthikĩrĩria maita merĩ. Bataraga maita matatũ, bataraga maita maya merĩ ngakorwo ndĩrũingĩrĩtie hakiri ruothe. Na ndirona rwĩmbo ona rũmwe rwake itoĩ. So ndainaga rũrũ ũmũthĩ kanitha rũkĩrutwo rwerũ ndakorwo thiĩte perform kanitha. Hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩtwo Muigai Junior. Na Muigai Junior rĩu nĩrĩo rĩtwa ndũire njĩtĩtwo. Nĩ njĩragwo nĩ ũndũ nĩ andũ nĩ hana Muigai. In fact gũkĩrĩ mũndũ ũnjĩtaga mũriũ wa Muigai na no ngĩtĩkaga. He mũndũ ũnjĩtaga Muigai ona ndanjĩtaga Muigai Junior na no njĩtĩkaga. Nĩ he kĩndũ he kĩndũ gĩkinyaga handũ ũgakĩ accept. Nĩ ũrĩ wacemania na Muigai we mwenyewe? Muigai hĩndĩ ĩrĩa ndecirĩtie tũcemanie ndamũhũrĩire thimũ ndoire ndiamũnyitire. Ngĩmũtũmĩra email ndiũĩ kana nĩ gũthoma atathomire. Ngĩmũtũmĩra text ndiũĩ kana ona nĩ gũthoma atathomire. Ngĩmũtũmĩra FB rĩu ndiũĩ angĩtigana nake. Rĩrĩ nĩ ihu ndĩnarĩo rĩa ũini. Na ihu rĩrĩ rĩa ũini rĩ, niĩ nĩ njũĩ no rĩgakinyanĩra. Nĩ ngorwo na kĩoneki atĩ mũthenya ũmwe no nyende mũno gũkĩmuona, ona no nyende mũno gũkorwo obviously mentor wakwa. Muigai is my role model. So nĩ mũndũ ndoraga igũrũ, so akĩhĩtia akamenyaga nĩwe ndorete. Hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ena mũtumia wa kerĩ, akamenya ona niĩ no ngwetha wa kerĩ, nĩwe ndorete harĩa ũguo igũrũ, so nĩ mentor wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nĩeka kaũndũ kana aina politics ngamenya ona niĩ no ngaina. Mũbango wa rũciũ rwitũ rĩ naguo Ngai, nĩ tũnogete kwaragĩra andũ rũĩ, tũgwetere kiugo kĩmwe ithuĩ tũmũke, mĩrigo ya ũkombo Ngai we tũmũkie.